Mathaa manini thutha wa igoti muthenya wa ira kuheana mweke wa kwihitithio gwa Profesa KITHURE Kindiki areta munini wa President. Kindiki ni areire mwihitwa umuthi wa gutungata giturwa-ini giki. Kindiki uria uri na ukuru wa miaka 51 athomeire thukuru-ini wa thekondarĩ wa Lenana mbere ya thiĩte yunivasĩtĩ-inĩ ya Moi gatagati-inĩ ka mwaka wa 1994 na mwaka wa 1998 kuria athomeire watho mbere acokete guthie yunivasĩtĩ-inĩ ya Pretoria bũrũri-inĩ wa South Africa mwaka wa 2002 kwambatiria ikiro cia gĩthomo gĩake kĩgiĩ watho. But allow me, Your Excellency, today, on a moment like this one, to thank my wonderful wife, Joyce KITHURE, a woman who has sacrificed. Mũtũrĩre wa Kindiki UTETI-INI wacangararire kwambĩrĩria mwaka wa 2008 rĩrĩa aneanire rĩendekithia rĩa watho wa ũrũmwe wa bũrũri ũrĩa wacokire gũciara kamĩtĩ ya NCIC, na hĩndĩ ĩyo nĩguo makuruhanire na President William Ruto na njĩra ya hakuhĩ mũno na makĩmatia ndũgũ yao. Your Excellency, sir, allow me, having thanked you, also to thank the very many people whom I have had an opportunity to learn from them. Mwaka wa 2013 Kindiki ni aingĩrire thĩinĩ wa ũteti kũrĩa ahũranĩire gĩturwa kĩa ũseneta kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi na tigiti wa TNA na agĩcoka agĩthurwo rĩngĩ mwaka wa 2017 gĩturwa-inĩ oro kĩu na tigiti wa kĩama kĩa Jubilee. Throughout my journey, culminating with this moment, I have come to believe that Kenya is the country of possibility. Agĩtungata itĩna rĩake rĩa kerĩ thĩinĩ wa Senate kuma mwaka wa 2017, Kindiki ni athurirwo arĩ ta munini wa speaker bunge-inĩ ya Senate, ona gũtuĩka ũteti nĩ wacacire gatagatĩ ga President wa ihinda rĩu Uhuru wa Kenyatta na Ruto ũrĩa warĩ munini wake, na thiriti ya hakuhĩ ya Ruto magĩte iturwa ciao bunge-inĩ, na ũmwe wa acio arĩ nĩ Kindiki, no agĩcoka akĩamũrwo arĩ mũmemba kamĩtĩ-inĩ ya Senate ĩgiĩ watho, ona gũtuĩka nĩ ang'athĩirie gĩturwa kĩu. I am grateful that I will discharge that burden with the benefit of having grown and continuing to grow under the feet of not just my father and mother who gave birth to me, but the many elders of their generation who helped me to shape and make me what I am today over time. Gũthiĩ gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka wa 2022, Kindiki ni ũmwe wa arĩa monekaga nĩ makũheo gĩturwa gĩa gũtuĩka mũhũranĩri mũnini wa Ruto kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa President, na nĩ kwagĩire na ndũgamano hiũ rĩrĩa Ruto abatie gũthura mũnini wake o nginyagia gũgĩikio kura cia kwamũrania Gachagua na Kindiki, na aingĩ arĩa maikagia kura maheire Kindiki, ona gũtuĩka mũthia Ruto amũrire Gachagua. I've been your political student for nearly 20 years now, and nothing in the political space has helped me to pick up lessons more than the years that I have worked and served around you. Thutha wa President William Ruto kũhotana gĩthurano kĩa mwaka wa 2022, nĩamũrire KITHURE arĩ we minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ, gĩturwa kĩrĩa atungatire nginyagia mweri wa 7 mwaka ũyũ rĩrĩa President Ruto abunjire ndudu ya minister kumana na ũrugarĩ wa mĩrũrũngano ya Gen Z, no nĩ acokire akĩamũrwo gĩturwa-inĩ kĩu oro rĩngĩ na kũrĩa aratungatire nginyagia gũtuĩka mũnini wa President. A person such as I to stand here today and take oath of the office of the Deputy President, it can only happen in Kenya. Rĩrĩa ũteti wa kũhagũra Gachagua ũranjĩrĩirie kũnyita thing'a, gĩcunjĩ kĩa bunge nĩ kĩanĩrĩire Kindiki arĩ ta mwaria wa gĩtaro gĩa gatagatĩ ga bũrũri, ũndũ ũrĩa wambũrũrire ũrugarĩ mũingĩ wa kĩũteti gatagatĩ gake na Rigathĩ. Kindiki niwe rĩu mũnini wa President wa gatatũ gũtungata rungu rwa gatiba njerũ,
thutha wa Ruto na Gachagua.